tondu muturire no thondekagwo ni matuo maria tukoragwo tugitua koguo tuguo ndagikwira thiini wa ikireka riri ni tugukorwo tukiaria uhoro wa muturire uhoro wa mieke uhoro wa experiences mathina na successes ya andu aria mathiaga na bururi wa nanja kana ni US kana ni UK kana ni kuria kungi nigetha tuke tukimenyaga riria wakura haha wekirwo ndege na ndunagitwaro Eldoret tondu hena andu marahenia andu makabekira ndege makabatwara Eldoret wagitwaro nama nanja fiu ukwanjiriria ha gukoragwo kuhana atia maundu mau mothe hihi ungiyuria ngwiraga information yethagwo kundu guothe kana ni guthoma kana ni guthikiriria mundu ngereire thabari twina mundu ugwitwo David Karanja weru agituhe thabari yake koguo rimwe kaige ni wega gukorwo ugithikiriria kuri mundu wanagerera hau tondu utakanyuiriire ri ndakiwikariri tuguo nduko tugikinyitanira nake no mbere ndaya ngumenyithie cinge Ginland Housing Development Company riu mari na deal ya guguteithia wigire mugunda utari na stress mwena wa Jujafa mena broti cia 40 by 90 iria marendia ciringi ngiri magana mugwanja ma 50 cash no haha niho deal iri manyitanire na Equity gukuhotithia we customer kurihaga o kahora kuma ciringi ngiri 15 o mweri yes 15,000 only na hindi iyo wina freedom ya gukorwo ugikuria broti yo wakorwo ugikigwatira koguo mugunda uyu wina mai wina thitima wina farafara ndeme no we guthio gubatara waranirie na Ginland na mukoma tugwakiwa ni manyitanire na bengi ya Equity gutigirira ati ni wahotithio kugia broti ino with as little as 15,000 Kenyan shillings o mweri ungenda kwaraniria na Ginland muthenya wa umuthi mahurire thimu kugerera 0724 25 28 0724252828 na ni marina wafici haria Lexo petrol station Githuraigia 44 ungimahurira thimu kana macerere hau ni ukumenyera ugikigwatira migundo ikuria mwena wa Juja Farm na ona wina mbeca ni no hote gukorwo kihotithio tondu makinyitanire na bengi ya Equity na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ na tuguo nginya wanjukia kiuga nĩ turona twĩ kahinda andũ marenda gukorwo magĩthiĩ na njara rĩkoragwo rĩrĩrĩria na gĩkorwo rĩ andũ aingĩ nĩ mendaga but ground ihana atia mũndũ athiĩte na kũu na nĩkĩo tena mũndũ ũgwĩtwo David Karanja ũhoro waku wakwa ti mũru good morning thengio nĩ kũnjĩta karibu sana wĩ mwega ndi mwega muno niguo nĩ thengio rĩera rĩa gũkũ nĩ ũrĩhuhangĩtie niguo nĩ ndĩrĩhuhangĩtie ona rũkũngũ no tũrũhanĩte na no tũhũranĩte na ruo na no tũmenyerete at least nĩ kurĩte hanini nĩ gũtikũru rĩu tikũru alright abo mageithie nĩguo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kamera ĩno mwĩthikĩria wa Kameme ndakũgeithia mũno arĩa maratũthikĩria gũkũ ona arĩa maratũthikĩria na nja mũkĩra ngeithi njĩtagwo David Karanja na ndĩ mũikari wa kũndũ gwĩtagwo San Francisco United States na nĩ tũmũthikagĩrĩria mũno na nĩ wega mũno nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ ona arĩa matũthikĩria me gũkũ bũrũri-inĩ nĩ twamũgeithia mũno nĩguo David nĩ njũĩ ndwagĩciarirwo San Francisco aca nĩ gwĩkora wekorire nĩ gwĩkora ndekorire njarirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩrenga Rari Kiambu County Kiambu County okay kũu nĩkuo mũciĩ nĩguo na ũgagĩthomera gũkũ gĩthomo gĩakwa gĩothe gĩa primary na high school gĩothe ndathomeire gũkũ kũu ndathire ndĩ o mũndũ mũgima na rĩciria rĩrĩ rĩa gũthiĩ na riokire riumire nako nĩ mũrata ndacemanirie nake akĩnjĩra nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo green card rĩu hĩndĩ ĩyo he ndĩciothagwo na ngathĩti no rĩu hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũkĩũthana ciakorirwo ciaingĩra kompiuta-inĩ rĩu akĩnjĩra nĩ tũthiĩ o gũkũ town na tũgĩthiĩ akwĩra ona ti niĩ ndothire niĩ ndatũmire my brother no wathire akĩnjũthĩra niĩ ndamũneire o tũbica rĩu niĩ ngĩcoka ngĩona marũa moka hĩndĩ matũmagwo na mail na PO box yes na PO box ngĩhũrĩrwo nĩ pastor wa kanitha itũ kwĩna marũa maku ngĩkĩhingũra ngĩkĩona nĩ green card rĩu nĩguo ndakĩhũrire mũndũ ũrĩa oĩ maũndũ macio akĩndeithia ũhoro wa process no rĩu ũguo nĩguo ndekorire niĩ ngĩthiĩ ũguo we no mũndũ wahandire mbegũ mũrata angĩ no ũgerie ũndũ ũyũ no mũndũ waheire idea akĩnjĩra nĩ tũthiĩ na ndĩkĩrĩhagwo kĩndũ hĩndĩ ĩyo yarĩ free kũihũria no mũthĩ kũihũria nĩ free kũihũria nĩ free ũkĩrĩhagwo rĩu cyber but the process yenyewe nĩ free nĩguo kuo mĩtaratara yothe ĩgĩgĩkwo no gĩkĩmerio nĩ karũĩgĩ niĩ ngĩkora kũu gwĩkora kũu rĩ
nĩ ndakorire situation iteciragia nĩo tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ gũtiarĩ social media mũno. Rĩu America twamĩonagĩra TV-inĩ tũtiarĩ na knowledge mũno ya kũndũ kũu. Rĩu kũu wamenyagĩra warandi kũu. Ũrĩa ground ihana. Ũkamboga gũthwo nĩ gwĩtagwo culture shock. Tondũ ndũĩ maũndũ maingĩ. Number one, language ĩyo twaragia gũkũ gũtirĩ mũndũ ũraigua nĩkĩ ũrauga. Gĩthũngũ gĩkĩ twaragio na gĩkĩ twarĩtie gũkũ ũratinda ũgĩcokerithio tondũ nĩma matiranyita nĩkĩ ũrauga. Tondũ wa mbere twaragia na ihenya mũno, speed. Kenya nĩ twaragia na ihenya? Na ihenya mũno. Mũamerika aragia kahora. Pole pole na mũtaratara. Rĩu gwakitĩra kwĩra slow down. Aria kahora. Ũgĩthiĩ ũkĩmenyagĩra ũrĩa ũrathiĩ. Ũũ nĩguo mwanjĩraga. No ũkamenyera language ĩno ya mbere, ĩyo nĩyo ĩgiaga andũ mũno. Tondũ gũtirĩ ĩngĩ marakĩaria nĩ weo. No kuguo no nginya rĩu we ũmenye ũrĩa ũkwĩbanga adjust na ihenya. Otherwise mũtigũ communicate. Tondũ wagĩthiĩ kũnira ndĩgakĩmwĩra ndĩrenda maĩ. Gũkũ tũmetaga water. Ndaramenya nĩkĩ ũrauga. Ndaramenya nĩkĩ ũrauga. No ũcenjie ũmwĩre water. Some water. Yes. Rĩu nĩ mũkwaria. Nĩ gũthikĩrĩria. Kũringana na hihi ũmenyo ũrĩa ndĩ naguo mũnini wa green card, nĩ harĩ gũkorwo no nginya ũkorwo na mũndũ ũgũkwamũkĩra kũrĩa kana ũkorwo ũthiĩ aikara. Thaa ici of course andũ nĩ aingĩ rĩu nĩ mathiĩte, ũngĩikara ũguo ndũngĩaga mũndũ. No hĩndĩ ĩyo rĩ, no wakwamũkĩrire wathiĩ na kũu nĩ wa na mũndũ wĩhokete. Yeah, ndarĩ one of the andũ arĩa merake tondũ my best friend twakorwo nake gwitũ gĩcagi-rĩ nĩ athiĩte ta 5 years prior. Rĩu nĩ athiĩte na agaikara kũu. Rĩu nĩ ndarĩ rake tondũ ndakorire mũrata mũndũ tũkũranĩte nake, na ĩyo nĩ yamĩkire a lot of difference mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ nĩ njoire ta mũrũ wa nyina ũrĩa tangĩenda ũrĩ. Rĩu ndakorire na plan yakwa actually. Nĩ harĩrie mũno. One of the lucky few. Yes. Akĩnitwarithia wega. Ũndũ ũmwe wandeithirie mũno anjĩrire ke ngwĩre rĩu haha you have an open check. Ũkaga kwĩra rĩu we nĩwe ũkũdetermine how high ũrenda kũrũga. Akĩnjĩra rĩu kĩndũ kĩmwe kĩngĩgũteithia gũkũ nĩ gĩthomo. Gĩthomo. Hĩndĩ rĩu ũkiuma gũkũ wakinyĩtie kĩ gĩthomo? Actually na ndauma high school ndekĩte computer cia kawaida. Nĩ mũndũ wa gĩthomo gĩa kawaida ndiĩkĩte any actual course. Rĩu ndarĩ o green. Rĩu akĩnjĩra akĩhe options iria ciothe ingĩkorwo ikĩndeithia. Akĩnjĩra weke ĩno gũgũthiĩ, weke ĩno gũgũthiĩ. Na we ekĩte kĩndũ gĩtagwo nursing. Na akĩnyonia advantages na disadvantages. Na ngĩona I think haha nĩho ngũteithĩkĩra. Na he was very right. Wekire nursing? Ndekire nursing. Na mũtũrĩre wakwa I credit it to him. Tondũ maũndũ marĩa nyonete if I count my benefits ciothe rĩ, you cannot imagine. Kuguo ũtũre mugaga nursing nĩ kothi ĩmwe ĩkoragwo ĩna market mũno kũu, ti atĩ nĩ mũhuhu. No. Rĩu nĩ ndakwĩra out of experience. Haya, nurses maugaga nĩo the fastest way to get out of poverty. Kũu. Tondũ kũu. Nĩ ũbataraga medical attention nyingĩ, andũ nĩ marabatara kũrorwo. Gũkĩte ũguo generation ĩyo ngũrũ ĩrabatara attention nĩ nyingĩ mũno. Koguo ona makorwo na shortage ĩtathiraga. Ma-exportaga nurses aingĩ mũno na nja nĩguo kũhota kũ-maintain health care yao. Koguo nĩ field ĩmwe ĩranindi andũ aingĩ mũno. Number 2 nĩ field ĩrĩa ona wĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ĩgũgũtwara US very fast. Ona tiga green card. Gũkorwo wĩ nurse gwĩtwo nurse. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gũtũma ũthiĩ US na ihenya. Na ũkuaga famĩlĩ yaku na makakũrĩhĩra nginya everybody. Nĩ magũkũrĩhĩra. Number 1, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ njũĩ field ĩngĩgwĩta na ihenya ta ĩyo. Tiga nursing. Yes. Koguo ũngĩka nursing ndũngĩthiĩ wrong. Koguo ningĩ mũndũ wothe wathikĩrĩria aciari arĩa marera ciana cio ũrĩ maũndũ marĩa igĩkorwo ikĩenda gwĩka, nursing no ndĩme-advocate. Wĩna itanya rĩa gũthiĩ, wĩna matanya rĩu ma ũrenda gũthiĩ US. Ona ũngĩmĩthomera gũkũ ndũcokaga cukuru wathiĩ kũu. No kĩgerio gĩa licensure ũkambĩrĩria wĩra. Ũgakĩambĩrĩria. Na nĩ njũĩ kaingĩ nĩ tũkoragwo tondũ green card nĩ ciuthagwo mũno na kaingĩ nĩ twĩkaga tondũ nĩ mũtugo, tondũ kaingĩ mũndũ akĩgeria
ku survive ogeragia handu hothe myths iria ciokana ku demystify kweheria kiriga kiria gikoragwo around hi green card ni mamwe ma maundu mari kuonaga hi andu meho na matikoragwo ho na mangi twiciragia matiriho na meho undu mwe itoyo tahene ngithie ri ni kwari na notion ukora maundu mothe hetwo ukaheo nyumba ukaheo bia macio ni mamaheni gutiri kindu ta kiu ku ni wethi wiyethere gutiri mundu urakuhe koguo iyo ithu ni twahenagio te ni gukora maundu macio no gutiri koguo aikorwo ni wenda guthie umenyo kambi ni wo gathie gwetha indo cio ti gwetherwo ni mundu koguo iyo ni imwe andu a green card matoi iri ingi ni process ihuthagira bia nyingi muno ugigoka uko nginya gutuike ni wathie ni ukuhuthagira bia koguo uko wihariirie na kanyamu na besha ni ukumcihuthira guku ndi gutiri kindu mauga America gutiri kindu ta free lunch gutiri free is not free koguo aikorwo ni wenda gwika uria ukorwo wihariirie no ni benefit ni uguciona wakinya kuu tondu hindi hau no menyaga mundu wina legal status no tari waturehe handu hega muno ha ligo ni kiwendera guika ya kodretha kiari ni kiora marwa tuge marwa tondu wagithie ku of course wina ni visa ni watu mundu tuka citizen ndo kaide kaigana atia by the way wa green card ni miaka 5 after 5 years okay na riu advantage ya mundu thiete ku na marwa na mundu thiete ku atagirwo ni gukorwo ku ri tondu kaingire tuonaga he ngimwega kama mbaya mimi bora nitoke huku taru thaicira kuhana onongerwo cubie niguo wikie kundu wikira uri kirathi ni uguthie no riria wakinya ku ri mabatahi ma gukorwo wina maratathi maria magirire na gukorwo wi inline na watho iyo riu ni the difference ya ngumita tathi na iguru gukorwo tari na maratathi na utari number 1 ndwai gukorwo kiruta wira utai na maratathi ndwagiruru na niwe marutaga kaguthiaga atia no mateithanagia okay gwikire uguo ni tondu andu aitu guthie muno ri ni mamenyire tucira utara kwira kiumo atinge tugitira hinya ni haria kuragwo igia na mbugi kuri ugwati niguo no mathia na makakimenya wegera haha gera no ni ugwati no ni ugwati okay no ru mauga matitigagira ndigwiciria ni maiguaga kiria maikaraga uguo wega tu we na ngika research yakwa ngi notice undu umwe andu ayo na maingi matari maratathi ni mateithikaga na gukira aria matari tondu mathukuma magikagia na guku tondu ni amenyaga no athie koguo ni mundu ihenya-ine gukira uyu wa relax ni akiri so you on okay to an extent ni teithagia tondu turamenya him mathaa makwa guku inginyitwo anytime okay koguo ni teithagia andu aingi gukira kiria no gukorwo na legal status ri ni better okay no mathia magiciethaga ukahora America matitengeragia maundu actually ni kahora huko mundu tari patience ri ni ukona hinda iritu ugietha riu ugietha legal status ino ri na James cia gwetha hi ni ta iriku na mbe mwe kwi mahikaga okay ugihikira mundu wina legal status ukakigia legal status okay ni kuri ingi cia wira for example kwa andu moka matari maratathi weka nursing na gucokagira horo ucio muno ri wira-ini guku makwandika ni megugwethera maratathi okay koguo ni one of the njira muno iteithagia andu aingi wathoma ugetherwo maratathi ni wira kuri iyo na kuri aria riu magikara muno makagira ciana kuu mwana uyu waku no agwethere legal status akinyia miaka 18 koguo no mateithikagira ona hau he njira nyingi to imwe okay no ru icio ni main kuri ingi riu metaga asylum wakiri ugakiuga kuria ndiraumite kuri no gwati ugakimera hwai tuthe ya Kenya miture itu igwati ni ndetikia ugihota kumaigu ni convincing no nginya maiguithie ni convince wa convince guko ndiracoka ti kwega ri ni meguguthikiriria na we waheo legal status ni gundu tunyagwo okay bata no njira uri ukugera he mundu athikagiria akoragwo naku na aigaga mundu uria ugukwamukira yes riria wakinya ku ria mbere ni amataga muno kuringana na gukuonia uria kugacira kana guceto kana kwaga kugacira gwaku hino nye twario horo ucio tuigaga angikorwo ni mundu we onaga US kana bururi uria ungi wothe na hi na muonere mwogomu niguo egukurehe one na mwena ucio andu aingi ni morite muno ni tondu wa mundu uyu wakora tondu number 1 kindu ndacokire ngiona kuri andu mahuthagira andu uru
Rĩngĩ nĩ wakinya nĩ amenya ndũrĩ na legal status. Akamenya we nĩwe ũranderera ciana. Rĩu nĩ egũkũiga hau na mĩaka 5 ũkĩmũreragĩra ciana. Na ndũrĩ ona kũndũ ũramenya. Of course akiuga ũraikara gwake. Koguo ũngĩkorana na mũndũ mũũru nĩ egũkũhĩngĩca. No ũngĩkorana na mũndũ mwega nĩ egũdetermine success kana failure yaku. Rĩu niĩ yakwa nĩ ngũkũheire example ndakwĩra. I was one of the luckiest. Tondũ anyonirie akĩnjĩra thiĩ thukuru na wĩkĩre ũgwĩka. Tondũ ti indo ciothe ũgũthoma igũgũteithia. Tondũ anjĩrire nenda engineering na kĩ no anjĩra weka rĩ agĩnyonia mathabu. Tondũ wega wa US makoragwo maigĩte maũndũ metha-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũranindi atĩ kũ-guess atĩ ndĩthũkũma mbia cigana. Number 1 nĩkĩo ndakwĩra nursing mathondekaga mbia imwe nyingĩ mũno. Ingĩkũhe namba ũgwĩciria are making things up. Oh really? Tondũ ndaiguĩte hĩndĩ ĩngĩ gũkĩrwo he nurses ciretirwo 250 a month. Andũ makaigua ciĩ nyingĩ. Rĩu US icio nĩ mũcara wa wiki ĩmwe wa nurse. 250. Rĩu icio nĩ wiki ĩmwe. Kothi ũranjĩria wĩkwo kũ? No, nothing calling by the way. As much as they hold around, it's a calling. No rĩu o harĩa ũhori no ũtarĩ na calling kwĩmeĩtaga. Nĩ ũkwĩĩta. Kwĩmeĩtaga. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra wa kawaida. Ũkĩtara mbia icio rĩ tuke ndũrenda kũnoga mũno. Ũmenye andũ a Kenya nĩ aruti wĩra mũno. Yes. Hakĩo ndũngĩmeka ũrĩa. Nĩ kĩo. Rĩu waige Mũkenya handũ he mbia marutaga makaruta mawĩra mana. Like o mũthenya. Nĩ ekuma wĩra ũyũ athiĩ ũyũ ũngĩ. Tondũ nĩ wa mathaa. Nĩ hour based. Rĩu nĩ mahotaga kũruta wĩra ũmwe agathiĩ ũyũ ũngĩ. Haya ũrĩa off rĩ agathiĩ rĩu wĩra ũngĩ. Ũgakora andĩkĩtwo nĩ employer na. Okay. Haya no ũyũ ũmwe nĩ ũramũrĩha mbia ici Haya rĩu kĩkĩra employer na. Rĩu hau no difference yũkagĩra. Okay. Rĩu okorwo we wĩ mũndũ wa gwetha mbia nĩ ũgũciona. Nĩ ũgũciona. Yes. Okay. Na tũrĩ ho o ũrĩa mbeca ironeka no ndamenya noguo tondũ angĩkorwo njigua he bũrũri ũkoragwo na magoti rĩu tiga ũguo tũranegena. Hello. Mũno mabũrũri mamathiĩte na mbere nĩ ũndũ wa hihi kũhota gũ-sustain maũndũ marĩa mekuo rĩ kũrĩ ona magoti maingĩ. Ngwĩrwo tũthathaũrĩre ũhoro ũcio tondũ nĩ gũthondeka mbeca no nĩ igũtinio in terms of taxes na ta rĩu ũtarĩ na maratathi rĩ nĩ ũkũhota kũrĩha magoti kana gũthiaga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Okay. He ũrĩa mabairaga ũngĩkorwo kĩndũ gĩtagwo na social security number rĩ igoti nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũbayo. No still kũrĩ harĩa ũgacĩra mahũthagĩra reke tuge ũguo rĩngĩ kũmarĩhagwo under the table na magasurvive. No rĩu we wagĩthũkũma ici ciothe rĩ ũkoragwo ũroraga ceki na tax ĩrĩa ĩrengetwo nĩyo ndatigire gũthoma yakwa. Igoti rĩ igũrũ mũno. Ndĩtirangerakara ndona mbia ciothe irengetwo nĩ igũrũ mũno. Nĩ ũrengagwo mbia wega biũ. No wega rĩ okorwo wĩna family wa file taxes nĩ ũcokagĩrio mbia ici ciothe. Ciothe? Wĩna family rĩ. Okay, wĩna family. Ndũkũrĩhwo nake. Horera nĩ mũthuri mũtumia kana mũthuri na ciana. Na ciana. Ciakwa ciana nĩcio o ũrĩa wĩna ciana nyingĩ noguo mbia iraingĩha. Okay. Ciana nĩ benefit. Rĩu hau nĩho tũtaithĩkagĩra. Ona twacirĩha rĩ nĩ handũ wa file taxes thaa ici nĩ tũra file taxes okorwo andũ hĩndĩ andũ makorwo metereire na makenete nĩ thaa ici nĩ ta bonathi igwethera bonathi ya kahũa. Koguo nĩ tũcionaga nĩ tũcokagĩrio. Koguo ona ciaingĩha nĩ tũcokagĩrio. Number 2 na ciarengwo rĩ njĩra nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkana taxes nĩ mekaga. Koguo ndinegenaga ona ndarengwo. Nĩ ndĩrona benefit. Haya na twarĩ ũhoro wa age in terms of mĩaka tondũ nĩ njũĩ wathiĩte korwo nĩ wakoretwo warĩkia high school ũguo no njugire warĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ kuonagia na ndereti kaingĩ na ndĩronaga mũndũ aigaga ti wega mũndũ gũthiĩ mwĩthĩ hihi especially ũtarĩ na mũndũ wa gũkuonereria nĩguo gacĩra. Hakinya nĩ mĩaka rĩ kwĩna mĩeke kũrĩ andũ a mĩaka yothe na mũndũ angĩenda gũthiĩ mwĩthĩ kana at whatever age nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩmwĩra no nginya akorwo akĩmenya. Nĩguo ũngĩhota tauni ndathiĩte ndĩ mũnini ndioĩ maũndũ maingĩ koguo I needed a mentor. No I need mentor wĩ mũndũ mũnini for sure. Aya no ngĩkora kũu hihi wĩ na mĩaka mĩingaingĩ rĩ ona even the better. Reke tuge 40s for life harĩa rĩu mũtũrĩre wanjagĩria rĩ tondũ nĩ ũsetũrĩte down
tondu wathi wi yangi ni ukeragio ni hindu urageria gwetha maundu maingi wi haha na haria haha wi settled koguo okorwo ni wadetermine ni gucoka thukuru ri iyo niyo ona age iria njega koguo nduri hindi utangithie wi America wi 40s 50s no uthie anytime undu iri muingiuga ungigikora kuo at any age okorwo wi mundu youth etha mundu wa gukumenta korwo nduri ni ukona challenges nyingi muno tondu tukoretwo na challenges nyingi muno na kuu cia youths ni akinya ena wira ena everything tindo ciramugia no challenges cia kuu na life igakorwo iramuhe hard time twakona na suicide cases yes ni tukoretwo nacio o cia andu aitu marari uguo ndirari koguo ti ati andu raigua na kuu o andu aitu koguo maundu macio ma youth ni makoretwo na challenge tondu ni akinyire ena wira no ndari na mundu wa kumuonia njira na mbia ciho ni ajia guthukuma ni fast life tondu no kiuga aragika u tondu ni agire wira ti wira uramugia wira naguo mbia nacio no riu ni agire ni atia koguo ni ara need mentor for sure alright koguo oko wi young etha mundu wa gukumenta wathi ukiri mundu mugima etha ni kaundu kari kuge guguteithia kwi mekoraga na miaka oko mostly men akakiuga ni ndigucoka thukuru ndihotaga githomo kwi mawira maingi muno undu mwe nyona magika ni gutwara trucks na onacio no mathondekaga mbia nyingi muno nacio na no gutwara trucks uthia thukuru agathomithio makagura trucks ciao mathondekaga mbia nyingi muno nacio koguo either we kana ni uguthoma kana nduguthoma ni kuri na mieke ya mawira no hiyo turugire na thini gukuhe mbeca nyingaingi hi kuri mawira maria mangi mothe niguo alright Mweru wa Kameme TV turagithi na mbere kwaniria na mundu uitwo David twari uhoro wa mieke iria ikuo challenges na successes iria ungikora riria uthiete bururi wa nanja muno makirie bururi wa US kuria gikoragwo no tuguthi na mbere na uko tugikiranira nake na wira kiurio giothe no ukorwo gitwariria no mbere ndaya no gukunengeria ciringi 300 kana ciringi 100 reka na bona thia ciringi 10,000 hari thini wa M-Pesa pay bill ni ya 137171 account mugekira ndemwa keino gekira ciringi cia 99 gakunengeria ciringi 137171 account demne gwikira ndemwa kei na ciringi ni 99 na kunengeria ciringi 100 ciringi 300 kana bonus ya ciringi 10,000 ora tugwithi na mbere na ukorwo tugikinegeria safari na nituko tugiregeria muhotani witu shekeri icio ka hinda gatakire kuraihu tugwithi na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi ngwenda twari uhoro wa guthie guikara ku kuhacira na gucoka na guku tondu andu makiuga home is the best no he mundu thia hina riciria we ndarenda kana coka na guku no he mundu thiaga arute wira aigithie ebange acoke kuringana nikigiko gikinformaga matua mau itha maguikara kana magucoka kwi maundu tofauti ma informaga na mbemwe ni tukugite legal status ni kuri mundu ungenda gucoka no ndangihota koguo we ti choice nayo we ni kuhingiririo no aria mena choice majority aria nyonete andu itu guku muno ni mendaga gucoka kana ni endaga kuigua ena kindu kuria aumite hihi ni awacoke kana akurire kuu no ni mendaga muno ku invest na guku number 1 hakwa no nyende gucoka at some point riu koguo wambagia tene koguo ni informagwo tondu ndina goal ya gucoka ukageria ku invest guku na guku na tondu ndahota guthie ngiukaga ri akohe easier kuri ni number 2 aiko wina andu marakurugamirira na guku ri ni easier gukorwo ki invest na guku tondu kwina marenda ku invest no ndari na mundu wa kumunyitirira uyo akona ni challenge no enda wika maundu ma mothe no na ageria gwika maundu macio thi ndarahota koguo aiko wina base njega mwena uyu kwi mahota ku invest na mageka uria number 2 tau tene uria twatumaga mbia ri it was a challenge no ni tukire tugithondekerwo maundu ru gutuma mbia na guku ni easy ni undu muhuthu tondu tene wa mbida gutumire mundu we gutumire ciringi 5 bengira toro ciringi 2 koguo ino yakoragwo i challenge ingi kwi marenda guikia no na ndatuma citigaginyira koguo gukorwo wina mundu hindi yo ri ni gwateithagia no rutha ici ni easy no citumaga bengira koguo iyo ni teithagia nayo gukorwo means ya mitumire ya mbia ni teithagia muno nayo number 2
okorwo nä korwo double ino itagwo dual citizenship. Okay. Nayo iyo nä tå teithä må no nayo. Okay. Ugakorwo nä wahota gwä ka maå ndå na gå kå ciå ingä tå ragio tene wakorwo ndå rorio må no. Okay. Koguo no wä må Kenya na bado wĩna citizenship ya nakũrĩa. Ĩĩ nĩguo ĩkoragwo nĩ ũhũthagĩra rĩu cierĩ ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũgeni nĩ igũkũ benefit. Nĩ ũkũhota gũteithĩka. Woka waikara ta Mũkenya wacoka na kũrĩa waikara ta Mũamerika. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ngwĩciria ĩteithagia andũ aingĩ. Tondũ woka gũkũ ũngĩikara ta Mũamerika wĩ gũkũ maũndũ nĩ megũkorwo me maritũ. Nĩ megũkũritũhĩra. Rĩu woka gũkũ rĩ wĩ mwenyeji we ũikara kũrĩa rĩ wĩ mwenyeji na nĩ gũkũhũthaga. No nginya ũkĩhota gũcenjia. No nginya ũhĩge. No hoe kĩrĩra tondũ ndũngĩmenya oro ũguo. Tondũ rĩu gwĩkaga ũguo wakenjia gwĩka maũndũ gũkũ kĩa Amerika nĩ mũgũcemania na KRA. Na ndiko ici me active marahĩtana nginya na arĩmi a avocado. Marabatara angĩkorwo nĩ mahĩtana na avocado wewe na ndora. Okay. Rĩu koguo wamenya tũcĩra tũrĩa tũrĩa ũkũgera rĩ nĩ ũgũteithĩka. Tũtigamanĩre mũno. Tondĩ ũhoro wa rĩrĩ ũndũ nyonaga andũ aingĩ makĩarĩria mũno hakinya nĩ families. Yes. Tondũ angĩkorwo he kĩndũ na ũthuri onagia gĩstruguraga kana gĩkorwo na ihinda iritũ mũno nĩ family muno makĩria family nini tondũ nona mawĩra mathaa nĩ mũraruta wĩra maingĩ mũno hihi mwĩna ciana mũndũ rathi na kuna nĩ arenda tondũ na mũciĩ kũgĩa mũciĩ nĩ mwega na kwanjĩria mũciĩ but maũndũ mau mekũnavigate atĩa ciana nĩ cioka no nginya mũrĩhe bills gũgũthiĩ atĩa nĩguo nĩ wega nĩ kũrehe topic iyo mũno tondũ nĩ kĩndũ kĩgia andũ mũno especially rĩrĩa maumĩte na gũkũ andũ arĩa aingĩ makoragwo na challenge rĩrĩa mauma mahikanĩtie gũkũ already. Okay. Acio nĩ mastruguraga mũno tondũ ũrĩa dynamic tũcetetwo gũkũ mũthuri na mũtumia. Koguo mwakinya kũrĩa the truth is ũkorwo mũiganaine. Yo nĩyo nature ya kũu. Rĩu first of all gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio nĩ hakorwo he haritũ mũno. Harĩ athuri aingĩ. Mũno nĩ athuri. Hau nĩ mastruguraga mũno. Tondũ gwĩkoraga in situation haya inyuĩ no nginya mũrute wĩra. Nĩ mwathii no atigwo na ciana nyũmba wĩ mũthuri ndũngĩeterera mathaa manana mũtumia arĩũka nĩguo ambie kũmacenjia nĩguo ambie kũruga. Rĩu nĩ situation itũmaga nginya we mwene we wĩcenjie ũgaikara ta Mũamerika. Nĩguo rĩu aingĩ nĩ metĩkagĩra gũcenjia na kwĩ matacenjagia. Koguo ĩyo nayo ĩkarehe friction nyingĩ mũno. Koguo no nginya mũkorwo mwĩ intentional mũmenye ũrĩa kũrĩa gũikaire nĩgetha mũhote ndĩragwo andũ aingĩ nĩ mathiaga maka divorce muno is very high rate andũ arĩa mauma gũkũ mahikanĩtie over 90% nĩ matiganaga tondũ wakũraga kũigua na kũraga gwĩtĩkĩra situation ĩrĩa ĩho thaa ici. Koguo ĩyo nayo nĩ koragwo ĩ challenge mũno. No rĩu tau niĩ ndiakĩhikanĩtie ngĩthiĩ na ndarĩ young. Koguo rĩu niĩ ngĩka maũndũ ti ta mũndũ ũyũ ũkũhikanĩtie rĩu mũndũ ũrĩa twahikanagia ngamũprepaga mbere gũthiaga rĩu agakorwo ena knowledge ya maũndũ maya koguo ti shock tondũ aingĩ makoragwo ĩ shock tondũ ndekũmenyaga. Koguo mũndũ wothe ũreharĩria gũthiĩ na kũu na family nĩ aheo ũhoro warĩ o gũkũ nĩ atige gũthiĩ kũmenyera kũu. Nĩ ũgũcenjia ciana diaper na nĩ ũkorwo ĩ sawa nĩ ũkũhũra nguo nĩ ũkũhũra na maũndũ macio mangĩ mothe. Rĩu warega gwĩtĩkĩra maũndũ macio tondũ inyuĩ no nginya mũrute wĩra. Gũtirĩ ũhoro wa gũikara nyũmba na nĩ mũtũrĩre nĩ ũragũforce gũkorwo ũgĩetha. Nĩguo rĩu wakorwo ndũrĩ mũndũ wa ku accept changes we nĩ ũkorwo na ihinda iritũ na nĩkĩo kũigua rĩu divorces ikoragwo ci very high tondũ we nĩ twakĩremanwo rĩu nĩ kũremire nĩ atĩa rĩu mũno mũgakegana ciana waikara nacio thikũ igĩrĩ ũcio waikara nacio thikũ ithatũ ũguo tondũ mũtirahotana no nĩ situation ĩratũma. Koguo nĩ wega mũno ũkorwo na knowledge ũtanauma gũkũ hũrĩra andũ aingĩ thimũ as possible. Etha information o ũrĩa ũngĩhota nĩgetha ũthiĩ wĩ mũndũ wĩna ũmenyo. Nayo ĩngĩ nayo nyonaga tokorwo rĩngĩ nĩ mũthuri wathiĩ nĩ atiga family gũkũ na atumia. Ĩyo nayo nĩ ĩkoragwo ĩ challenge. Andũ mareciria nĩ mũthuri nĩ family ateire. Nĩ legal status atarĩ no ende gũka na no ende gũka gũcerera family yake no ndangĩhota. Koguo andũ makageria ku understand. Wona mũndũ ndaroka rĩngĩ ti kwenda nĩ situation iratũma. Koguo nĩ wega gũkorwo na information na andũ makeyaria tondũ kwĩ makinya na kũrĩa ndarera rĩu family yake ũrĩa gwathiĩ ũrĩa gũkorwo kũhana no nyende gũka no ndingĩhota. Koguo andũ makamario
Tondũ ti rĩngĩ makorwo makĩmenya. Okay. Tũraria ũhoro wa free visa, ngwenda tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ti black tax kana expectations kana matanya marĩa makoragwo na andũ arĩa matigwo gũkũ rĩrĩa maigua mũndũ wao nĩ athiĩ kũruta wĩra kana nĩ gũthoma kana nĩ atĩa, tondũ nĩ tuonaga hii situation David witũ ndaratũteithia na nĩguo njiguaga kũu kwĩ mbia, tondũ rĩngĩ ũronaga maybe ũgateithia andũ mũno but maybe ũkeriganĩrwo tondũ nĩ tuonaga ta twĩna andũ matuona matanya maingĩ mũno, nĩ experience ĩte ũguo mũndũ ekwahota kũ navigate maũndũ ta mau nĩguo. Tarĩu culture itũ rĩrĩa ĩthondeketwo rĩ, nĩ twendaga kũigua nĩ tũrateithia tondũ nĩ twathiĩ njiguage nĩ ndĩrateithia andũ aitũ mũno na niĩ ndarĩ ona victim ya ũhoro ũcio. Ũguo ũhoro wa kũriganĩrwo nĩ very easy tondũ ndakũigua tarĩ gũteithia ũrateithia no we ndũreteithia, koguo ĩyo nĩ number 1. Number 2, ũhoro ũyũ wa gũkorwo andũ anyu matiramenya ũthiĩte kũrĩa na njĩra ĩrĩkũ. Haya, number 1 no ũkorwo wathiĩ ta mũrutwo ndwagĩrĩirwo gũkĩruta wĩra. Yes. No rĩu nĩ mũndũ wao wathiĩ nakũu na no nginya matũmĩre mbia, we ona ndarĩ ona ciake ona cia kũhũthĩra ona ndarĩ in the first place. Rĩu ko mũtira understand maũndũ maya nĩ hegũkorwo he haritũ mũno. Koguo nĩ wega kũmenya mũndũ ũyũ wanyu rĩ aikarĩte atĩa. Amwĩra ndirĩ rĩ ti maheni arahenania, nĩ ũhoro wa ma. Rĩu nĩkĩo aingĩ wonaga nĩ ekora in that situation nĩ etirio mbia na gũkũ ndarĩ ndarahota kũmera tiguo kũhana gwakorwo rĩu gwĩkara conflict na mũno. In fact nĩ njũĩ andũ nginya mataranagĩria na andũ because ambire gwĩkĩra block abebange nĩguo akamba gwĩthura we akaiga atĩrĩrĩ tondũ mũtira understand akamba kũmakirĩra ta mĩaka ona 5 nayo ngũcia no ĩteithie nĩguo korwo nawe wa breathe tondũ ũngĩkorwo nĩ ũraheo pressure mũno rĩ nginya we mwenyewe nĩ ũremagwo nĩ gũfunction. Koguo nĩ wega kũ breathe kamera meterere nginya rĩrĩa ũgateithĩka. Koguo I think that's a good thing. Nĩ kwĩrĩte kũ-demystify ũhoro wa kĩndũ gĩtwo free visa mũno makĩha kinya nĩ ciana tondũ thirikari ĩtũrona na kĩndũ kĩretwo free visa nĩ ũndũ wa mũndũ ũroka nĩguo tondũ yakenĩrĩirwo na tũkĩona ithuothe nĩ free visa. Although tauni rĩngĩũka na ciana tene rĩ ciana itiarĩhaga for sure tondũ wĩ Mũkenya rĩ ciana ciaku itikũrĩha. We wĩ Mũkenya no ciarĩhaga tondũ no magĩciarirwo na kuma matirĩ na citizenship ya gũkũ. No tondũ wa that reason matiarĩhaga. Rĩu ndetĩciragia noguo kũhana thaa ici rĩu ndekĩigua kwanja nĩ free visa ndeciria no hĩndĩ kwahũtha aca ti free hakwa niĩ tau hĩndĩ ndĩraceraga rĩu ndathiĩ ndĩrerirwo ihĩ nĩ ndĩrabatara kĩndũ mareta ETA na actually ndũngĩhaica ndege andũ a ndege makakũgirio haice na ciana kana wĩna ũmwe kana wĩna ciana doesn't matter kana nĩ o mwana okorwo wĩ nayo he kĩndũ mareta reference number na mũndũ wothe ũratravel thaa ici ambe arore ũndũ ũcio atanathiĩ ndege-inĩ athiĩ nyamũ ĩyo mareta ETA aihũrie information okorwo mwana ndarĩ na passport ya Kenya tondũ nĩ ekũgirio gũka. Koguo ũthiĩ rĩu nĩ ndathiĩ gwĩka ũguo rĩ ndĩrerirwo nĩguo ũhũthĩre website ĩno gwetha ETA ĩno ndarĩhirio $130. Koguo nĩ kĩndũ almost 15. Haya na korwo tene no visa ndĩragũraga rĩ ĩno nĩ ĩngĩrarĩ cheaper tondũ tene visa irendagio 5,000 rĩu na ndĩrarĩhirio maita matatũ kĩndũ kĩrĩa ndĩreragwo nĩ free. Nasa ti free. Alright. Ningĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria tondũ nĩ njũĩ icio ikoragwo nyingĩ no ngwĩciria nĩ twahutia marĩa makĩrĩ basic no hihi nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ hau ũrenda gũkorwo agĩtuma thabarĩ yake ona agĩriganwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe twarie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda akorwo akĩririkana. Ũndũ ũmwe ingĩenda kũririkania andũ handũ hothe wathiĩ ona ingiuma na okorwo no gĩcagi gũka Nairobi nĩ wega mũno gũkorwo na information ya harĩa ũrathiĩ tondũ okorwo ndũrĩ wambagia kũhũthĩra andũ arĩa magũkora hau. Koguo etha information nyingĩ ũrĩa ũngĩhota no menye ingĩriria au nao tondũ nĩ wĩkoraga handũ nĩ wenda kwarĩria andũ na nĩ wenda ona gwĩka ũndũ no ũgakora ndũrĩ na ũteithio. Koguo ũtanauma gũkũ gũthiĩ kũrĩa kũngĩ etha information okorwo ndauma gũthiĩ California ikara thĩ take your time wethe information ya kũu ndĩrathiĩ gwĩkaga atĩa tondũ ũndũ ũngĩ nyona ũkĩgia andũ rĩngĩ nĩ ekora kũu kĩndũ gĩtagwo driving no ĩyo nĩ mandatory nĩ basic need gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtwara handũ. Koguo tiga kuma kũrĩa ũrĩ ũtoĩ gũtwara ngari menyera gũkũ ũtiga gũthiĩ kũmenyera kũu tondũ wathiĩ kũmenyera kũu ĩgũgũtĩkia ihinda inene. Menya maũndũ marĩa basic nĩguo mekĩre
mbere utanaturabu nä gå korwo na hinda rĩega gå kä ra å teharĩirie nĩguo thengiå må no na twaä kwendithĩria wega wacoka kũrĩa na ũkĩgĩre ihinda rĩega thengiå må no nĩ kũnĩ host ndagĩthia andũ arĩa megå tå thikagĩria gũkũ ona ndamekora na arata ingĩ megå tå thikagĩria twĩ na kũu ndamagĩithia mũno na nĩ wega mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo David ũngĩenda gũtũma thabarĩ yaku na gũtiramakania by the way kana nĩ woretwara kana ũrathiĩ na agent no nginya ũthuthurie agent ũcio kana nĩ wama nĩ wega ũkorwo na information nĩ ũrĩa ground kũhana tondũ nĩ wakĩigua of course o bũrũri nĩ ũrĩ mĩgariũrĩre yakuo no bottom line atĩ ũngĩmenya ũkorwo na information nĩ ũgũkinya kũu na ũgacĩre na wĩikare wega na no ũngĩenda gũcoka ũkorwo ũkĩigithia gũkũ no ũndũ mwega koguo you never know Ngai agakũrathimĩra wekora kũu tafuta watu ambao wako na information usurvive twagitigwo gũkũ na ithuĩ tũkĩũmanĩrĩrie anyway tũkorwo tũkĩnengeria mũhotani witũ cekeri ciake wa mũthia ciringi 300 na ciringi 100 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ 137171 account nĩ kwandĩka ndemwake na gwĩkĩra ciringi 99 ũkĩhotania ciringi 100 ciringi 300 kana bonus ya ciringi 10,000 na tũkĩrĩ na mũhotani witũ ũkĩhotanĩire tũkĩmũnengeria rĩrĩa tũgũkĩnĩkĩria tabarĩra mũhotani witũ gwĩtwo James Thuku no nĩ hotanĩire ciringi 100 agĩkorwo akĩrĩ mũhotani witũ wa kana tũgĩkĩnĩkĩrĩria tabarĩra itũ James Thuku nĩwe mũhotani witũ wa kana na twĩtĩkĩre tũkinyie gaturumo gatabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ hau no tũgũkĩhinga ceceni wa Ngari na mũndũ gwĩtwo Kariũki marĩ thutha wakwa nĩgetha makerekererie kodi tukorwo na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo na nĩ ngatho we nawe mwĩroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ nginya rĩrĩa tũkana na mũthenya wa rũciũ Ngai enda gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio na mwathani akĩrathime wĩra wa moko maku tondũ nĩ mũthenya wa rũciũ.